Nĩ aikari a matũũra ma Kanorero, Kware, Mũnyaka na Mũnanda makĩrũrũngana maiyũrĩtwo nĩ marũrũ maingĩ thutha wa waki wa ndaraca ya Kanorero kũrũgama na gũtiganĩrio ĩtarĩkĩte. Aikari aya maugĩte thutha wa mũrũrũngano wao wa mbere nĩmerĩirwo mateta mao nĩ makũrũmbũiyo no kĩrĩko gĩkĩ gĩtigana gũkinyanĩrio kũrĩa maugĩte ciana iria irahingũra thukuru kiumia twerekeire nĩcio irĩ ũgwati-inĩ wa kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ kuona marahũthĩra ndaraca ya tene ĩrĩa yakĩtwo mĩaka ĩtano mĩhĩtũku. Ũgwati ũrĩa tũrona haha ta he mwanake ũrarĩ hakuhĩ nyingĩ kũgwa na nduthi haha mũthenya ũngĩ akuĩte mũtĩnja. He ngari he ũcio ũcio ũkoragwo na haha rũgongo atigire hanini ona nĩ mbui yaugirwo ngari ĩyo endete kũgwa haha ũguo ndaraca mũndũ ũcio nĩ gũkua angĩakua tondũ arutirwo hau agĩtwarwo thibitarĩ ngari ĩyo ĩhatĩte hau ũguo. Oho aikari aya nĩmaugĩte thirikari ya kauntĩ ya Naikuru ndĩarũgamagĩrĩra ũrĩa waki wa ndaraca ĩno ũrathiĩ na mbere kũrĩ MCA wa gĩcigo kĩu Moses Ndung'u ateanĩirie mĩario atĩ ndaraca ĩno yarĩ ĩhũthĩre mũigana wa ciringi mirioni ithano ĩndĩ yahetwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni igĩrĩ turuma ithano. Haha hatirĩ ndaraca ya mirioni ithano, gaka nĩ kanyamũ kanini mũno. Rĩu ona ũmũthĩ he nduthi ĩgũire hau mathaa ma thaa ithano, twamĩruta kũu thĩiniĩ, ndaraca nĩ ĩgũire, ona tũhiga tũu twĩ hau nĩ ithuĩ twatinda tũgĩkĩra mũthenya ũyũ wothe. Tũrerwo haha itithireire, rĩrĩ nĩ ikũmbĩ atwakĩire, nĩ atwakĩre ndaraca njega. Rĩu aikari aya nĩ mahete thirikari ya kaunti ya Naikuru kiumia kĩmwe makorwo makĩrĩkia ndaraca ĩno kana yakwo werũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.